Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo thiete na mbere na gucagura muthigi wa ruriri ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia haria turanyitanira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu haha ni haria tumurikaga andu aria maretungumania ti undu wao no ni undu wa kwagirithia wega na wagiriru wa aria angi muthenya wa umuthi turanyitanira na John Gitau ni mwambiriria wa thukuru wa Rift Valley Institute of Business Studies ku county-ini ya Naikuru no gakorwo thegete matauni-ini matiganite agiteithiriria mbeu njithi gukorwo makihariria gung'ethanira na rucio na toguo ni akorwo kana kiumia kihituku ni arakorirwo agikorwo akihariria igongona ria monanio mothaka na macindano mothaka thukuru-ini wake reke tumenye maingi mamwigie na maingi megie thukuru uyu karibu sana kwa Kameme TV. Thank you muno. Na tukiambiriria hihi no twambe kwenda kumenya ni turonire monanio manari gwaku kiumia kihituku mothaka muoroto waguo urari uriku? Turari monanio macio bwana Njoroge na muoroto witu urari makiria kuonia ciana ici tukoragwo nacio ati talent yaku mundu hari kiheo kiria Ngai amuhete na he kiheo kiria mundu amuhete ri ni wega ciana cikagia na mweke wa kuonania tondu department ira rahusikite muno horo-ini uyu ri ni department ya media, department ya uthaka ni ya njuiri na uthaka na department ya fashion na department icio ikanyitana cikenda kuonania niki mekaga na career wise ri andu marikia guthoma ri ni career iriku mangikorwo magithie gwetha na imwe ironanagio riu ni ta uhoro wa njuiri uria mathondeketwo njuiri uhoro wa nguo gutuma nguo uria nguo icio citumagwo no uhoro wa basically ya kunyita kamera ya kunyita programs iria cinyitagwo TV-ini na video so riu department icio tatu ni ciranyitanite nigetha kuonania ciana cio mathukuru ri ni talent iriku mangithie gwethana kuu no rore nigetha kuonania icio ri henya mwitagwo catwalk riu catwalk ni cio ya kwenyurania riu nigetha na no muhaka enyurania nigetha ongo ni nguo iria mundu ekirite ri yoneke wega na nicio tondu ungera industry ya fashion ri uguo niguo mundu menaga nigetha riu aria marona nguo cie thaka ri magathi gucigura hau niguo na tukirora uhoro wa nguo ici megwikirite kana marekirite hindi ya monanio macio ri nguo icio ithondekeirwo kuu kana thukuru ni arutwo aya kana ni kugura mugurite kana ni mundu agathia kebanga na kiria kuona na kuu akarehe ongerera nguo iria mekirite ri imwe ona kuri cia gutumira nginya ona ikunia hari muguru gamite wikite nguo ya ikunia nginya mathani iyo ni creativity kurani uria ungitumira materials around you to create something ici ni nyamu cithondeketwo ni arutwo itu a department ya fashion and tailoring riu uria mabundithitio makabundithio you can be creative ukona kindu giothe wona hari uri kiu kindu wona hari uri ri ugeciria hari undu ingigitumira na njira iriku ya guteithia muturire reke tucoke ikinya rimwe thutha twambe twende kumenya Rift Valley Institute of Business Studies yambiriirie ri na muoroto wayo ni uriku? Riu Rift Valley Institute of Business Studies ri twambiambiririe mwaka wa 2008 na twambirie 2008 ri twambirie huko Naikuru na mbere yo ri ni twambirie 2006 Kirisho no twambirie 2006 Kirisho ri ndiahotire 2007 ni 2008 ri woka Ngai kere yari kuo ri tutihotire kwenderea riu niguo twokire na ituraini ya Naikuru tuoka Naikuru tukiambiriria na riu twambiriria tutiakimena uria mundu ambagiriria kindu kigeni na riu gutiakiria ruto ni kwanjia ukira andu thukuru ni turambirie thukuru na twambirie kubundithania uhoro wa uthaka na njuiri icio nicio twambirie nacio na wone kuma hindi iyo ri ni tukore tukiongerera courses no focus itu muno ikoragwo ni courses iria ciana cia thoma ri ciomagara ri ni keandika to muhiano kothite ya tailoring kwa mfano ya fashion ni uria mundu angithie atume nguo teno ikirite ri umuthi ri tondu mundu tukwaragia uhoro wa fashion ni iratumirwo ni murutwo ino murutwo kira riu aragurirwo ri ni material ararutwo na murutwo uyu ri akoretwo thukuru ta mieri 3 na ni ekota gutuma nguo ongo ni uniform ri ni metumagira uniform riu iyo ni kindu mundu akiuma thukuru eguthie kiria kwenda muciari amuhe ni capital nini ya kugura tu equipment turi kwenda
na rĩu kwa mũbano ũguo nĩ ta ĩno ya njuĩrĩ mũndũ no anjie kothi ĩyo ona atarĩ na mbeca tondũ abundithio kũ braid njuĩrĩ ndiamũya hau ngũmĩta atĩ na Gĩkũyũ rĩ ũrĩa ithogotagwo rĩ akũmenya ũguo rĩ no oke ona gwaku nyũmba ũikare thĩ cituru-inĩ agũthondeke njuĩrĩ ũmũrĩhe 1,000 ũmũrĩhe 2,000 kũringana na nĩ ũrĩkũ kũrutagwo kũrĩ na cia magana na cia 1,000 rĩu kuo mawĩra meku marĩa matara need ona capital nene ona ma capital nene marĩ okuo tondũ kũrĩ arĩa marathoma ũhoro wa TV na video so probably mũndũ nĩgetha athondeke studio yake rĩ nĩekũtha indo nyingaingĩ no atarĩ nacio no anjie na kamera peke yake na kamera to mũhaka ĩkorwo nĩ ya goro ekwanjia kũringana na harĩa ũhoti wa mũciari ũrĩ wa mwana ũcio kwanjia wĩra. Nĩ wagweta ũhoro wa kothi iria mũrathomithia nĩ kothi iria basic cia moko arutwo makorwo makĩyumĩria atĩa ririkana andũ aingĩ makĩria kĩmera kĩrĩa tũrĩ andũ aingĩ maretĩkia ũhoro wa mawĩra marĩa magũthiĩ kwandĩkwo nĩ marahĩmbĩria mawĩra maya ma moko ta ũhoro wa gũtuma nguo nĩ arutwo ta igana meyumĩragia magoka gũthomera ũhoro wa gũtuma njuĩrĩ. Kahinda gaka bahati ĩrĩa nene mũno ĩho thirikari onayo nĩ imenyete atĩ mawĩra marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩpromote nĩ mawĩra maya ma moko tondũ rĩu generation ĩyo ĩrarĩ hau thutha mbere tuge arĩa rĩu makoretwo marĩkĩtie mathukuru othe nĩ andũ mareciragia wĩra mwega tuge kuma ona hĩndĩ niĩ mwenyewe ndarĩ thukuru twathomaga nĩgetha mũndũ akathi kwandĩkwo wĩra mwega ona mũciari ũgũthomithia thoma nĩ ũkandĩkwo ũtuĩke ndagĩtarĩ ũtuĩke engineer kwanja na matiũĩ aciari ũkwanja gĩcagi matiũĩ ũhoro wa engineer moĩ ũhoro wa ndagĩtarĩ ũhoro wa mwarimũ ũhoro wa thitima matiũĩ wĩtagwo engineering na wakiri macio nĩmo maũndũ marĩa moĩ no rĩu kũringana harĩa economy ya Kenya ĩkinyĩte andũ kwĩna shortage nene mũno ya andũ arĩa mathomithĩtie mawĩra ma moko na already the youth nĩ manjĩtie kũmenya because fortunately rĩu kahinda karĩa tũkinyĩte the government nĩ focusĩte nayo nginya ona institution cia thirikari onacio nĩ focusĩtwo nacio rĩu ũkona andũ aingĩ mũno nĩ marayũkia ũhoro wa atĩ to mũhaka ũthiĩ ũgathomere kothi ya biacara to mũhaka ũthiĩ ũgathomere kothi ici cia gũtuĩka ma engineer university no ũke ũthomere in technical institution ta itũ and that where now ũngĩthoma warĩkia gũthoma easily nĩ ũkuona wĩra. Nĩ ũngĩambĩrĩirie maũndũ maingĩ mathomo ma hihi mogendi maũndũ ma university nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie ũhoro wa moko wa kothi cia moko? Tuge nĩ hinya gũcokia kĩũria kĩu atĩ nĩkĩ gĩatũmire ndĩcirie tondũ kwĩ maũndũ mamwe twĩkaga magakorwo nĩ ta divine connection ta divine direction tondũ niĩ mwenyewe kuma ndĩ mũnini rĩ nĩ nderiragĩria ngathiĩ no nyende gũikara handũ ciana tũrathomithania no ndarĩkia thukuru rĩ nĩ wakĩigua harĩa hena contradiction atĩ tũthomithagio ũgathiĩ wandĩkwo wĩra rĩu kuona nĩ ndathomire ngĩthiĩ kwandĩkwo wĩra no ngoro yakwa nĩ ndaiguaga harĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩthomithania so that way ngĩona piũ the best thing to ndona society there is a serious shortage ya middle level colleges ũkona ũguo nĩ gĩcagi kwa mũbano ũthiĩ gĩcagi wacera handũ gĩcagi-inĩ ũrakora andũ aingĩ mũno who are jobless andũ madropire out of school amwe midstream na amwe nĩ mathire makĩrĩkia na andũ makauga mũndũ arĩkirie thukuru na ndirona wĩra na ũrĩa ũtoĩ ndigagwo rĩmwe nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ kuga nĩ arĩkirie thukuru rĩ arĩkirie kiwango kĩrĩkũ tondũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ arĩkagia thukuru no marathoma rĩu koguo niĩ ngĩona shortage ĩrĩa handũ harĩa twĩna biggest challenge as a society nĩ andũ arĩa marĩkia tuge form 4 na matina qualify gũthiĩ university andũ acio nĩ makoragwo matuĩkĩte neglected na yet andũ acio nĩo mũndũ agire gũthiĩ university because of only mainly two things one kĩheo gĩake gĩtiarĩ gĩa gĩthomo kana two he handũ ahĩngĩcĩkire akĩaga perform wega acoke atuĩke neglected by society rĩu ngĩona nĩ haha rĩ nĩ ithuĩ as a person and as a college twagĩrĩirwo nĩ focus on tondũ ĩno nĩ group ya andũ mangĩtuĩka wasted and yet nĩ tũraigua twĩna that calling ya kũmateithia because primary we think nĩ well taken care of
university nĩ well taken care of. Haha gatagati-inĩ rĩ nĩho hena thĩna, na tũkĩona rĩu haha nĩho tũngĩhota gũtonyerera. Nouga wega na nĩ kuonania gĩthomo kĩrĩa ciana ikoretwo igĩthoma ũguo wauga makoretwo makĩonithio ũhoro wa kwandĩkwo mawĩra, na tene ũngĩririkana nĩ kwarĩ ma workshop mathukuru, nĩ kwarĩ macini cia gũtuma nguo, nĩ kwarĩ mariko ma gũthomithia ciana kũruga, koguo mwana nĩ akũraga arĩ na kaidea kamwe twĩrĩ tu ũrĩa angĩka mũtũrĩre-inĩ wake. Kwa ihinda rĩrĩa mararĩkia tarĩa mekũrĩkia mwaka ũyũ matikorete kĩrathi kĩa home science, matikorete kĩrathi gĩa gũthondeka indo kĩa art, matikorete kĩrathi kĩa mĩako, hihi makoragwo mahana atĩa tondũ arĩkia form 4 no gakwambĩrĩria kwĩruta kũnyita macini, kũnyita cindano, makoragwo mahana atĩa na mwĩkaga atĩa nĩguo gũtigĩrĩra ihinda rĩrĩ rĩa mĩeri 3-6 nĩ rĩigana mũndũ ũyũ gũthoma na arĩkia na atuĩka no erũgamie? Hau wauga nĩ ũhoro wa ma, tondũ gĩthomo kĩrĩa tũkoretwo nakĩo rĩ nĩ highly theoretical. Ũkona mwana ũyũ especially ciana iria tũrereire taũni, mwana ũyũ taũni ayo nĩ ũkorwo na bigger challenge, tondũ mwana ũyũ umaga nyũmba, kũrĩ ũmwe rĩngĩ auma nyũmba agatonya matatũ hau nja ya kwao, kũrĩ ũmwe nĩ gũtwarwo nĩ aciari thukuru. Koguo mũndũ ũyũ the only thing oĩ nĩ knowledge ya theory iria ahetwo thukuru. No naiguaga rĩngĩ ena mwito no ende kũruta wĩra wa kwa mũfano wa thitima, gũtuĩka an electrician, no katonya kĩrathi akona wĩra wa thitima rĩ nĩ wĩra wa moko, nĩgetha wĩkĩre thitima rĩ kũrĩ handũ ũrĩoya nyundo ũgongagonge rũthingo rwa thimiti nĩgetha wĩkĩre cables hau, akanjia akamba akahaũka, tondũ nĩona rĩu wĩra ũyũ rĩ tiguo ndĩroĩ. So ũrĩa tũkambiriaga na ĩyo rĩ twĩna department ya guiding and counseling na ya career guidance, nĩgetha mũndũ oka rĩ makaheo, every head of department nĩ akoragwo na jukumu ya kũguide aruti ciana ici moko ũguo, nĩgetha mũndũ akemenya exactly where do you belong, na nĩ maheagwo kahinda kaigana ũna ku understand career ĩrĩa choosĩte rĩ, nĩgetha amenye biũ this is where I truly belong, because it happens ũkona mwana nĩoka, ta rĩu twĩna case ya mwana wokire gũthoma kothi ya njuĩrĩ, thutha wa mĩeri 3 rĩ mwana ũcio rĩ agĩtwo nĩ head of department, akĩrwo kahinda ũrĩa tũrona rĩ haha nĩ ũrate kahinda, we think why can't you try something else, akĩheo guidance na mwana ũcio she's fitting so well in the department of media, tondũ nĩonekaga maũndũ marĩa mothe arenda rĩ thaa ciothe arathi department ya media, thaa ciothe atinda akĩhũra arĩa angĩ mbica. So finally mwana ũcio nĩ ahota gwĩka atĩa, kwĩ discover, no nĩ egũtete mĩeri 3, but we reduce that, we try to eliminate that ya mũndũ gũthiĩ kothi ĩrĩa atarafit na kũheo guidance from the very beginning, nĩgetha mũndũ akemenya ote, tondũ ningĩ mũno mokaga mũndũ aiguaga kothi fulani no akinya ho rĩ rĩngĩ tio ndĩrathiĩ ũrĩa arenda, so we try to guide them. Ndia twambe tuikĩrio hanini no tũgĩcokereria tũkĩmenya nĩ marĩkũ mangĩ mũraheana thĩinĩ wa thukuru wa Rift Valley Institute of Business Studies, na ningĩ tũkĩmenye we nawe rĩ ũraheana gĩthomo gĩkĩ kĩa moko rĩ, hihi we ũthomete kĩrĩkũ, no gĩkĩ kĩa moko kana wathire ũkĩona kĩrĩa kĩngĩ gĩtirĩ na maciaro mega ũgĩcoka gũkũ nĩguo gũteithĩrĩria arĩa angĩ mahote kwĩrũgamia. Mwĩroreri mwega wa Kameme TV, ndĩrenda twambe tuikĩrio hanini tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ, nĩ tũracokereria.